Umuthi ni mweri cigana ni mweri 10 mweri no wa March 2025 mathaa mathire guthonga actually na Dr. Kibe ni uramenya this year we are 10 years Inooro TV and we are 10 years this show ya uria ndagitari tukurire na tutina realize tugikura surprisingly kau niko kaundu karia karamakia ukageria kuririkana ciathi atia you know? Apart from corona by the way hatire kindu kigekiritwa kia tomato fue na ni hitaringi ni ndigakorogorete tukiuga horo wa 20 years but anyway we thank God uhana atia mwiroreri witu na hitaringi waku kuhana atia twina kirathimo kia mbura kau ni kaundu kamwe twina ko gagucokeria Ngai gatho kwarara gukiura kundu gutanarara gukiura ona inyu no muture kai mutekuhoete tondu umuthi ndio ni kugutanaura overnight ginya riu ona andu aria macereirwo gukira umuthi wira-ini matigubatie kurio tondu kabura karia karaurire hwai ni karatumire at least andu magena uhoro wigi toro no anyway hwai ni wa muthenya umuthi twina Dr. Patrick Kibe kuma AIC Kijabi Mission Hospital na tugukorwo tukiariria uhoro wigi eye cancers kana cancer cia maitho uguo nigo tugukorwo tukirora 0706525252 namba itu ya thimu nigetho twarire na njira ya thimu hona nginyagia thiini wa SMS 22488 guririkani undu ati tura stream live thiini wa YouTube ona thiini wa Facebook ya uria ndagitari na Inooro TV twi live ona nginyagia thiini wa X twi live Instagram twi live kundu guothe twi live koguo itikira ati thaa ici nduri na gitumi ati gia gutuma ati uge ndurerorera Inooro TV kana uge ati ru no ndikinya muci nginyera TV yakwa we nayo moko ati akugerera thimu yaku koguo hau niho turi nigetha tuthome uhoro wigi eye cancers aba unjire kana Kijabi ni kurire good burere yurite ko umuthi tiga thirurukite kundu kwingi kumaira na kwina mbura nyingi na rera ni riathira arafu and we hope heki homa kirari ho kurari na outbreak flani ginya ndu meciragia ta corona ya shoka I hope ni giguthira na mbura tondu tani ni kiajikarira muno kahinda we na na kata na gikuona hingo yo tondu ari ndigenda gukuona wi murwaru asante aya so rewe na Kitengela ni kuraurire ni kwega kwanza ndina ngeithi nyingi muno wa mbui ndiwe kana ngojirie gustara ciothe mwemwe one cia Gitengera majiririe ngugeithie ngiuma kurucini cia Kijabi Friday majiririe wona wathi uka make sure no wageithia wa mbui na aria othe makoragwo mekumwe nao ndugitige kuria ndiratumirwo nginya ndiraremwo ni gucikua ni kuma Karunga rangaraga na Gitare na maranjira atiri ungithie ku kuria kaburi no makene na ni metera nyama ni Jehova kaburi kama gatakiigana tamagerie matithinje ithatu marithitie mburi nyingi muno ni mari ni makareka turie na tukue ona ugo kuwe ona yenda kagombe ndera gwa ngarindia ngeno nginina ng'ombe mwire mugoka nake au no muthinjire igiri no ekaga muno ndagitari koguo wa mukire ngeithi cia andu acio the ni roreri a Inooro na ni marendete muno maranjirire ndoka ndigire ndamugeithia no ndio na thaa ici maikarite meroreri and also daktari na ni sorry ni tondu happy new year tutionanite mwaka uyu and again pole ni twakuheire pole roha haturi thiini wa tabarira itu ya uria ndagitari ni ndu wa ku lose your dad once again pole ni sana no ru ni njui Ngai ni mwihoke ni muhonete Ngai ni mwihoke ona tutingiuga ati ithenya riu ni ricigacoka tondu haria arugamagirira muthuri ucio ri ona ni ndageria kurugagira tukiu ndingihota gutonyia ni ndiratonyia no ngithii kirathi tari kofokofo no ndiragicokeria ugacokerera majiri ni twakenire muno ni undu wa Royal Media ni undu wa hingo turari na kieha na maithori ni muratuhete kenda gia kuririra na tugacokia ngatho ni ria mwatumire nginya ngacifu cianyu cia gutuhurwa maithori koguo ta family ni turacokia ngatho ni undu wa Royal Media uria mwatunyitirire tukuga Ngai wa muoyo amurathime na riria mugakorwo mwihatikaini ri Ngai agakorwo ari hakuhi na inyui uguo ngwenda gucokia ngatho muno kuri inyui na njoke ngeithie mwiroreri witu wa Inooro TV na aria mathikagiriria Inooro Radio haria hothe mari ndimere makuhiririe niguo tukorwo tugithoma muthenya wa umuthi na niguo tukorwo turi andu aguthie na mbere kabisa na njitagwo Patrick Kibe kuma kuri AIC Kijabi Mission Hospital kuu ni kuongoragwo ngiruta wira ona korwo mucii ni Gitengera na kuria Nakuru County kuria gwitagwo Girigiri Ngai
nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku. Amen. Thank you. So na ithuĩ rĩu ũmũthĩ tũkwenda tũrorere ũhoro wĩgiĩ eye cancers. Cancer cingĩhĩte ciatamba cigathiĩ cigakora nginya maitho. Onakorwo hihi tarĩngĩ ti cia gũtamba iria mwĩtaga metastasis, hihi tarĩngĩ ĩkarwo nĩ kwambĩrĩria harĩa ĩkambĩrĩria ritho rĩo rĩene, na no twende gũcitaũka mĩthemba ĩtiganĩte. Rĩmwe nĩ tuguaga mũkiuga ũhoro wĩgiĩ carcinomas, lymphomas, twerewe atĩrĩrĩ rĩrĩa hihi tarĩngĩ muga categories ĩno cancer nĩ yaha kana haha rĩ tũkoragwo tũkiuga atĩa? Good. Yes. Reke njuge cancer nĩ ĩkoretwo ĩ ndamathia nene no mũndũ wothe wathikĩrĩria handũ hothe nĩ araigua akiuga wagweta cancer akarigwo nĩ kĩnyamũ kĩhana atĩa tondũ nginya kũmatunya mĩhuko. Na nĩ wega rĩrĩa tũraria ũhoro wa ndamathi ĩno rĩ twambe tũmĩ understand no mũthĩ wa mbui ningĩhoya tu twarie ũhoro wa kũmenya ndamathi ĩno nĩ ĩrĩkũ tondũ wona warĩkia kũmenya rĩ tuga cancer nĩ kĩratuĩka nĩ kĩrĩtwa kĩmwe no nĩ wega tũmenyete cancer ĩno nĩ kĩĩ gĩkĩ nĩ tũgerie kũmĩ understand wega na andũ arĩa othe matũthikĩrĩirie makorwo me attentive tondũ nĩ ngugeria mũno kũrĩ background nĩguo tũkorwo tũkĩmenya no mũthĩ wa mbui nĩguo tukorwo twĩ hamwe rĩ ngwenda twambe tuone mbica iria twĩ nacio cia cancer na cancer icio ngũciĩta na marĩtwa tondũ cancer iria inyitaga maitho ndĩrenda tũcigayanie na ngurubu inya tu ngurubu inya atĩ cancer iria ciothe ciũkaga maitho rĩ cigũkorwo ciĩ ngurubu-inĩ icio ciothe icio inya ũguo tũkwaria ũhoro wa ngurubu inya cia cancer na icio no cio theri ithumbũraga andũ ndenda ndũgame harĩa wa mbui thiĩ harĩa nĩguo hutie ngĩuga cancer ĩno ĩtagwo mũthemba mũna nĩguo ndaikara thĩ nĩ kwanjĩrĩria kwaria ndigũtinda ngĩrũgama rĩngĩ ĩndĩ tũkwaria ĩmwe tũkĩribaga mbica icio. That's okay daktari, karibu sana. Na ũgĩthiaga ho ndirikanie mwĩroreri witũ atĩ namba itũ ya thimũ ya gũtũhũrĩra 0706 525252 ona ningĩ ngũririkane atĩ twĩ thĩinĩ wa YouTube. Ũgĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube ũrore Inooro TV ũsubscribe nĩ ũrĩhotaga gũtwĩrora hingo ciothe tondũ hĩndĩ ciothe tũrĩkoragwo tũrĩ live na ũkahota gũtwĩrorera. Dr. Kibe, cancer ũhoro wa cancer tũgũcigayania ngurubu inya na ngurubu ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ya kana hau niho cancer ciothe iria inyitaga ritho cikoragwo igĩthiũrũrũka. Cancer ya mbere rĩ ĩtagwo melanoma. Melanoma nĩ cancer ya mbere ĩrĩa tũkwaria ũhoro wayo na cancer ĩyo ĩtagwo melanoma rĩ nĩ ũngĩrora ritho rĩrĩ nĩ ũkuona kĩũma gĩkĩ kĩirũ wacoka warora kĩũma kĩu kĩirũ rĩ nĩ ũkuona hena kaũndũ ũrona haha ĩyo nĩ cancer nĩyo tũraria ũhoro wa melanoma nĩ tũkwaria ũhoro wayo makĩria. Hena cancer ya kerĩ cancer ya kerĩ ĩtagwo lymphoma. Lymphoma ũngĩrora rĩrĩ ritho nĩ ũrona gĩkĩ nĩ kĩũma no warora haha ũguo nĩ ũkuona hena kaũtune kangĩ kana hena kĩndũ gĩkũrĩte haha ĩyo nĩ lymphoma. Cancer ĩyo nĩ tũkwaria ũhoro wayo tondũ ũcio nĩ mũthemba wa kerĩ. Harĩ mũthemba wa gatatũ ndĩrenda tuone ũngĩrora ritho rĩrĩ rĩa mũndũ ũyũ ritho nĩ rĩo rĩrĩ na wũirũ nĩguo ũyũ no wona warora wũirũ ũyũ ũguo ũkĩte rĩ hakinya haha nĩ rona hena kĩnyama gĩkũrĩte gĩkunĩkĩte haha gĩthaka mũno kĩhana kĩhũa nona kĩhana kĩhũa ũguo rĩ ĩno nĩ ndamathia ĩno ona ĩthaka ũguo na tũmahũa tũingĩ ũguo ĩno nĩ ndamathia nĩ mũthemba wa cancer tũwĩtaga carcinoma. Okay. Na nĩ harĩ mũthemba ũngĩ wa cancer nĩ mbica ithatũ irũmanĩrĩire no mbica icio ithatũ rĩ ciraria ũhoro wa mũthemba ũmwe wa cancer tũwĩtaga sarcoma. Ũngĩrora ritho rĩrĩ rĩ wona warĩrora rĩ gĩkĩ nĩ kĩmone gĩkĩ rĩrĩ nĩ ritho rĩa white no ũkona haha hena kanyama ka redi hena ka redi hena kangĩ hena kangĩ mũthemba ũcio nĩguo tũreta sarcoma na no harĩ o mbica ĩngĩ ĩraria ũhoro wa sarcoma. Ũngĩrora ritho rĩrĩ rĩ nĩ ũrarĩona wega rĩ nĩ ũrona haha hena kanyama haha thĩ wa kĩmone gĩa thĩ gaka kaimbĩrĩire haha
ucio no muthemba wa sarcoma na nĩ harĩ o mbica ĩngĩ njũkire na mbica nyingĩ mũno irarĩrĩria ũhoro wa sarcoma nĩguo ũyũ rĩrĩ nĩ ritho wega no ũkona haha nja wa kĩmone gĩkĩ rĩ hena sarcoma ndiũ kana nĩ ngũrehete mbica ĩngĩ anga nĩ ngũrehete mbica ĩngĩ no ndinaririkana kũmĩkĩra haha no nĩ harĩ mbica ĩngĩ no ndinahota kũmĩrehe rĩu ndaria ũhoro wa cancer icio ithatũ atĩ ya mbere wa mbui nyonekana wĩ mũrutwo mwega melanoma yes ya kĩrĩ twamĩta lymphoma then carcinoma na ĩyo ĩngĩ sarcoma ndũkĩreke ngũhũrĩre makobi thank you reke njikare thĩ rĩu nĩguo twarie in detail ũhoro wa mĩrimũ ĩyo twaria ũhoro wa ndamathia ĩyo ĩtagwo cancer twamĩgayania maita mana nĩguo tũhote kũmĩelewa ũgĩikara thĩ ndagĩtarĩ ngũgũikaria thĩ na kĩũria nĩgetha njũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũhote hita rĩngĩ kũ-define mũthemba wa cancer mwawĩta melanoma mwawĩta sarcoma mwawĩta carcinoma o lymphoma nĩkĩ gĩtũmaga mũhote kũ-define cancer ĩno nĩ sarcoma na ti melanoma kana nĩ lymphoma na ti carcinoma good kiuria kiu nĩ ũkũreka ngũcokerie thutha wa ndagĩka ĩmwe that's okay good rĩrĩa tũraria ũhoro wa cancer rĩ cancer ya ritho ndĩrenda kwĩrimiti mũno harĩ ritho tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga yes cancer ya ritho rĩ ĩngĩnyita kũ number one no ĩnyite imone ici tũraciona imone arĩa matoĩ gĩkũyũ wega tũciĩtaga lead tondũ nĩ njũĩ nĩ tũraria nginya Gen Zs lead nĩcio imone ũguo cancer no ĩnyite imone cancer rĩ no ĩnyite drainage system githĩ tũtiũĩ drainage system kũrĩa gwitũ ũrĩa ĩhana mũciĩ atĩ ũrĩa maithori mathondekagĩrwo haha nĩ gland ĩkoragwo ĩ haha ĩtagwo lacrimal gland maithori magacio magaitĩkĩrio ritho thĩiniĩ magacoka magoka magatonyera karima ke haha ũguo tũgetaga punctum magatonya lacrimal sac nasolacrimal magatonya iniũrũ njĩra ĩyo yothe rĩ nayo no ĩnyitwo nĩ cancer cancer rĩ no yume hau ĩnyite ritho tũrĩtaga globe kana eyeball eyeball rĩ nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩna ngothi ithatũ ĩno ya mbere ĩtagwo sclera ĩrĩa ĩngĩ hau thĩiniĩ ĩtagwo uvea na mũmĩririkane mũno mũno athikĩrĩria aitũ rĩyo tondũ nĩ nyitagwo nĩ cancer ĩmwe tũkwaria harĩa rĩya ya kerĩ ĩyo ĩtagwo uvea na rĩya ya gatatũ rĩ ĩtagwo retina na hau thĩiniĩ rĩ he maĩ makoragwo meho maingĩ mũno metagwo vitreous ĩyo nĩyo ĩtagwo eyeball ũguo cancer no ĩnyite eyeball na ĩnyite sehemu icio ciothe ndagweta na rĩu ningĩ rĩ twarie ũhoro wa orbit orbit rĩ nĩ socket ũguo cancer nayo no ĩnyite socket harĩa ritho rĩthiĩte rĩgatonyia harĩa globe ĩno kana tauga eyeball ĩthiĩ ĩgatonyio rĩ cancer no ĩnyite hau the surrounding mahĩndĩ macio nyama icio na maguta macio no cinyitwo nĩ cancer rĩu rĩrĩa tũraria ũhoro wa cancer ũhoro wa hau hothe hau nĩ wangĩnyitwo nĩ cancer rĩu njũke gwĩ kĩũria gĩaku rĩrĩa tũraria ũhoro wa cancer iria ithatũ rĩ ndĩrenda nyanjĩrĩrie na cancer ĩrĩa ya mbere ĩrĩa tũronio harĩa tũmĩtire ya mbere ĩrĩa harĩa tũmĩtire melanoma rĩtwa melanoma nĩ cancer na cancer ĩyo rĩ ĩnyitĩte kĩ kana yanjagĩrĩria harĩ cells ciĩtagwo melanocytes good icio nĩ ngũcirikana thĩinĩ wa biology ntobundithagio rĩngĩ melanocytes ndagĩtarĩ njohera nĩgetha twambe tũcarie mbia cia kũndĩha twambe twethe mũcara wakwa no menye waku Citizen nĩ ũgwetereire rĩu reke nani twethe wakwa haha na twethe wa timu-inĩ yothe ũrona gũkũ na andũ arĩa othe na ũkumĩrĩra ingĩrĩ Royal Media twarĩha bills icio twetha mũcara wamboithie na mbere tucoke tũracokereria ũrori thĩinĩ wa gĩcunjĩ
gicunji gia kiri kahinda gatari kura ndugathi kunene to turathoma horo igi cancer cia maitho na nigetha nginya tuhote guthoma ici citiganite tondu na mwana igwa mundu anyweretwo muthemba wake wa cancer melanoma lymphoma carcinoma sarcoma ukarigwo ni kuga atia tugucokia ro riu gicunji gia kiri kahinda gatari kuraya. tugicokereria reke nguririkanie namba ya thimu ni tondu riu twathoma ni uramenya ni kiuria tondu mwarimu mwega athomithia ni ahea kanya harutwo nigetha meke atia morie ciuria 0706525252 namba huthu muno makiria twanyita tu haria ha 0706 icingi ithatu 525252 maita matatu ucoke ningi nguririkanie ati tura stream live thini wa YouTube na no twende uke thini wa page ya YouTube ya Inooro TV o subscribe uria ndagitari page icio the hari gucikora Facebook no rore kana ni halisi tondu thiko cituria ni tuingi so ru rore Twitter orore Instagram no rore Facebook nigetha turumirire orodu mweno na nginya Inooro TV wothe ni kuhota gukorwo ugikuna. So Dr. Kibe Patrick no twinake ni our resident doctor muno makiri uhoro-ini wa maitho ni athinjaga maitho na kamarigita umwite kuria Isiki Jabi Mission Hospital na turarora uhoro wigi cancer cia maitho na tugukinyite haria ratwira atiri muthemba uyu wa mbere umwe wa melanomas ni ati watakaga melanocytes. Good, thank you. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa cancer ndauga nĩ mĩthemba ĩna na ĩheagwo marĩtwa kumana na cells iria nyitĩte na twagweta mũrimũ ũyũ wĩtagwo melanoma. Melanoma yumĩte kũrĩ melanocyte. Melanocyte nĩ cells iria tũkoragwo nacio cithondekaga melanin. Melanin niwe tumaga ngothi yaku ikorwo ina rangi ucio winaguo. Uguo niwe tuheaga rangi uyu twinaguo. Niwe heaga okorwo ni ta kiuma kiria giakwa kia ritho kona ni kia black. Na ingikorwo itari aria matakoragwo na melanin ya kuigana wonaga ritho rikoragwo tari blue. Oguo melanocyte ni cells iria ikoragwo cie concerned na uhoro wa rangi witu wa ngothi wa kiuma kiria kiiru ona ningi no cikoragwo cie concerned na cells iria cioyaga utheri ritho niguo ikautua energy gacoka ikautransmit guo irute mbica. Oguo riria cells ici cianyitwo nĩ wĩimbo ũrĩa tũwĩtaga cancer. Cancer ĩyo ĩnyitĩte hakanaha nĩyo tũmĩtaga melanoma. Melanoma ya. Ũguo melanoma nĩ cancer ĩrĩa ĩranyita cells iria ciĩtagwo melanocyte iria ithondekaga melanin iria ĩheaga maitho maitu karere ya black kana ngothi ya koguo ihana kana igakorwo ikidili na cells cia tucietaga photoreceptors iria ikoragwo ikidili na uhoro wa utheri. Na cells icio ri cionekaga ku ngothi-ini kiumo kiu kiiru kia black. By the way rikirona kiiru hau ri ni ria ya keri ya ritho iria tumitaga uvea. Ria ya keri ya ritho ria tumitaga uvea. Neo uvea ri irangi tari mwiru kana wa brown na ni nyitagwo muno ni cancer no tondu cells iria nyingi cie hau ri nicio cietagwo ndakwira melanocyte. Na cells na leo ri ikoragwo iganitio maita matatu. Ino ya mbere itagwo iris, hau gatagati itagwo ciliary body, neyo ingi itagwo choroid. Nikio kuigua cancer o haria yanyita ri ukaigua iretanio noguo. Tariu ngirora mbica iria ri ni ukuona wĩimbo uria kana cancer iria inyitite part iria tumionaga a black na ritho riroria ni urona ti black ni ta blue na mundu no ecirie ni ta njereri. One njereri agirirwo ni gukorwo ye karia kagi gatagati. Riu hau urona inyitite ri inyitite iris-ini
tondu hau ri niho tugire ni second layer haria yagiriirie uguo cancer iyo ri iretwo melanoma tondu iumanite kuri cells cietagwo melanocytes uguo kaheo ritwa riu iyo ni cancer ya mbere. Okay. Cancer ya keri Yes. tumitire Lymphoma. Lymphoma iraumana na ritwa ritagwo lymphocyte. Lymphocytes ni cells iria ikoragwo ikideal muno na uhoro wa immunity. Cells icio ri cietagwo lymphoma ri lymphocyte ri cionekaga ku kuria gukoragwo gugithondekerwo immunity. Number 1 nui kindu gitagwo pancreas kana rwariũngũ. He kanyama getagwo gakoragwo ke haha githũri-inĩ gĩaku haha mũico getagwo thymus. Icio nĩ glands iria ithondekaga T3 na T4 cia kũhũrana na immunity na mĩrimũ ĩrĩa ta immune disease. Tombo kana uria tuitaga bone marrow. Icio ciothe ri Yes. ni nyitagwo ni thina uyu tondu ithondeketwo na cells icio cietagwo lymphocyte. Na cianyita ri ikarehe cancer itagwo lymphoma. Okay. Cells cia mũrimũ wa gatatu kana cancer ya gatatu Carcinoma. itagwo carcinoma. Carcinoma enyitaga lining either ya ngothi haha iguru kana lining ya kuria thiini. Cancer iria ciothe iranyita lining iyo ri cietagwo carcinoma. Tariu ungirora ino guo enyitite lining ikoragwo i haha iguru. Ritho riaku ri he kiuma giki kia white. Kiuma kiu kia white ri kihumbiritwo na ka membrane gaceke muno kana kanyama kororo muno na gaceke ga transparent getagwo conjunctiva. Conjunctiva yo tondu ni karaining ri ni kanyitagwo ni cancer yo na nikio kiratuma wone kihua kiu kinyitite gatambaya kau kana karaining kau getagwo conjunctiva. Uguo egetwo ino watura iretwo ya gatatu iretwo carcinoma. Egetwo carcinoma. I know, thank you. Digenda kwiguithia haha na niguo tutaririe one by one. Niguo tuthie gwi cancer muthemba wa kana. Yeah, but I'm happy to know lymphocytes. Today I've learned that sorry, tondu ndacoka na thutha, but I'm happy kumenya ati pancreas ne huthikaga no horo wa immunity. Yes, uguo tutiroi. We only think at pancreas no ya guteithia ku regulate k insulin na k no. Ikoragwo iho muno ni undu hari mahormone maingi ithondekaga. Riria turari horo wa cukari, turari horo wa maitho, turaroro hau. Guka ndagitari ungi wa mirimu ingi ni ukuigua kihutia o kanyama turagwetire. Turagwetete hingo ingi horo wa hypothalama iria ikoragwo mutwe thondekaga hormones itekwenda gukuria niguo ndukae kuriganirwo. Etagwo thyroid releasing hormone. Kanyama kau getagwo hypothalama no kari hormones ingi nyingi gathondekaga. Ndagitari wa mirimu ingi angioka haha egukagweta uge egithe toko turagwetete ni undu wa hingo iria ungi nake oke agwete pituitary iria njugire ati ndiraugire hingo ingi ati ithondekaga thyroid stimulating hormone. Agwete hormone ingi ithondekagwo ni kau. Riu nani riria ndoka okorwo ndoka he pancreas ngugweta kiria githondekagwo gikonainie na maitho no ngioke gutumira ke kuhuthira kiria uguo niguo tuguthiega carcinoma uhoro wa lining of the skin. Yes, riu iyo ndauga enyitaga cancer ciothe iria iranyita lining either ya nja kana ya thiini nicio tucietaga carcinoma. Na riu tuoka gwi sarcoma. Sarcoma enyitaga connective tissues kana iria ikoragwo inyitanitie ni ta kiu muscles tendons
bones icio ciothe skin icio ciothe nĩ connective tissue ona rĩrĩa tũraria ũhoro wa lipid maguta iria ciothe cancer iranyita connective tissues nĩcio tũciĩtaga sarcoma na nĩkĩo hingo ĩmwe nĩ twathomete tũkĩaria ũhoro wa cancer twamĩtaũrire mũno twaririe ũhoro wayo mũno ĩtagwo rhabdomyosarcoma nĩ ũndũ cancer ĩyo ĩnyitaga nyama kana maguta marĩa mena harĩa thutha wa ritho ĩyo nĩ connective tissue tũkamĩta rhabdomyosarcoma ũguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa cancer ciothe iria iranyita ritho-rĩ ona ikoragwo igĩthiĩ nginya mĩrimũ mwĩrĩ-inĩ ũrĩa ũngĩ akorwo iranyita kĩndũ gĩtagwo melanocyte nĩ ũkũigua magweta melanoma ũguo no ũigue magweta melanoma handũ hangĩ tiga ritho no ũigue magweta carcinoma tiga handũ hangĩ tiga ritho ũguo cancer ciothe iria tũraria ũhoro wa maitho-rĩ cihetwo marĩtwa kumana na indo icio inya twagweta no harĩ njĩra ĩngĩ ũngĩgayania ritho na cancer cia ritho primary iria ciumĩte ira originate kuma ritho icio nĩ primary ocular cancers iria irauma okorwo kĩhumo gĩacio nĩ ritho-rĩ nĩ hau na no hakorwo rĩngĩ nĩ cancer ciũkĩte ritho nĩ ũndũ wa kũgwatania kuma harĩa handũ hamwe kũrehwo ha ũguo nĩ metastatic cancers cianjĩrĩirie handũ hangĩ igoka ritho ũguo no ũgayanie ritho cancer na njĩra icio igĩrĩ one primary ocular na iria ingĩ ciumĩte adnexus kuma kũrĩ nanja okay na ya kerĩ nĩ njĩra na harĩa ira originates kuma cells iria twaria ũhoro wacio inya okay haya so rĩu ndagĩtarĩ nĩgetha ũhote gũ-specify mũrwaru waku nĩ oka thibitarĩ tondũ tũrathiĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ no karĩ oka present hita rĩngĩ na ritho tarĩ rĩrĩa mbere ona kana marĩa mangĩ hita rĩngĩ tũkuonete nĩgetha ũhote gũ-specify uge ĩno nĩ melanoma ĩno nĩ lymphoma ĩno nĩ carcinoma ĩno nĩ sarcoma kana ĩno nĩ primary ocular kana ĩno hita rĩngĩ nĩ toguo watwĩra ũhoro atĩ no ĩkorwo yumĩte na nja ũhotaga hita rĩngĩ gũ-classify na njĩra ĩhana atĩa ũguo tũrageria kwetha atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ekaga diagnosis na njĩra ĩhana atĩa kana hita rĩngĩ gũthuthuria na nĩgetha hita rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo agĩtwĩra ũmũthĩ hita rĩngĩ no twage kũingĩra ndariri mũno tondũ nona tuya cancer ciothe ci general twageria gũcioya twamĩtaga atĩa yes twacioya ciothe tũcitukanĩtie twarĩkia kũgĩa na gĩtanda kĩu wega tũmenyete ũguo-rĩ atĩ rĩu no tũhote kuga rũciũ tũgoka kwaria ũhoro wa cancer iria ciĩtagwo melanoma rĩu tũnyite melanoma na twarie ũhoro wa melanoma ciothe nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ tũrĩũka tũgoka ningĩ tũnyite sarcoma good na hĩndĩ ĩngĩ nayo carcinoma na sarcoma good aya gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ kahinda gĩa gatatũ aya kahinda gatarĩ kũraya twacokereria gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ maya mathaa marathiĩ gũthiĩ maya matiretera mũthamaki na twĩna Dr. Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital hwaĩ-inĩ aratũthomithia ũhoro wĩgiĩ cancer cia maitho itiganĩte na twĩra atĩ group ũrĩa tũkũhota kũgayania nĩgetha tũhote gũcimenya wega tũgayanĩria into melanomas lymphomas and carcinomas and sarcoma atĩ hĩndĩ yothe ũngĩigua mũrwaru wanyu wa cancer nĩ arwarĩte nĩ ũkũigua hita rĩngĩ nĩ marageria kũmĩ-classify nĩ cancer ya mũthemba ĩno ĩna twagweta so na ithuĩ tũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ nĩgetha ahote gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ ĩno nĩ lymphoma na ti carcinoma kana ti carcinoma nĩ sarcoma ndagĩtarĩ hotaga gwĩka diagnosis atĩa thank you hingo ciothe wambui mũrwaru oka thibitarĩ ũtanamba gwĩka atĩa kana atĩa warige kũmenya mũndũ ũcio etagwo atĩa na umĩte kũ nĩ ũmũragia thĩna nĩ ũrĩkũ kau gakoragwo ge karũgano kau nĩ gakoragwo ge ka bata mũno thĩna ũyũ wanjĩrĩirie rĩ thĩna ũyũ nĩ ũratura thĩna ũyũ nĩ ũrongerereka kaũndũ kau karũgano kau gakoragwo ge ga gũteithĩrĩria mũndũ kuma na diagnosis kana gũka kũmenya nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio ũguo rĩrĩa mũrwaru oka tuya karũgano kana tuya present na gĩthũngũ tũmĩtaga presenting history
na past medical history twarikia kuoya ũguo rĩ nĩ anjagĩrĩria gũtuonia thĩna mũna tondũ mũndũ angĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩra kawĩimbo gaka rĩ gokire mweri mũthiru na kawĩimbo gaka gatiratura na kawĩimbo gaka karathiĩ kongererekete na ndĩranjĩria kuona ta karagarũrũka gagatuĩka tarĩ kĩnyama na kĩnyama gĩkĩ rĩ gĩtiratura no kuongerereka no ndĩranjĩria kuona kĩnyama kĩu nĩ kĩanjĩrĩria kura wona wanjĩrĩria kwa mũhano ta rĩu hena mbica tiga ĩno nĩ harĩ mbica ĩngĩ hau ũguo ũkuona ĩna ĩngĩ tiga wauma harĩ ĩno rĩ nĩ harĩ ĩngĩ ũngĩrora kawĩimbo karĩa gũkwĩra kambĩrĩirie kũimba gaka ge mbica-inĩ rĩu nĩ kũimba kaimbire ndonio handũ haimbĩrĩire gathiathia ngĩona kawĩimbo kau nĩ kanjĩrĩria kũimba ngĩona kuna haha mbere rĩ nĩ hanjĩrĩria kũgĩa ta hau ngothi ta yagĩa gatugĩte karonda hatuĩka karonda rĩ nĩ hanjĩrĩria ningĩ kũhana ta hagĩa na tũmahira na ndageria kũhura tũmahira tũu rĩ tũtirauma we nĩ wanjĩrĩria gwĩciria aca gaka ti kawĩimbo ga kawaida na tondũ nĩ wona karũgano kau rĩ rĩu warĩkia kuoya karũgano kau rĩrĩa kanjĩrĩire rĩ ũgũthiĩ harĩa we examine ũrore uhihinyahinye palpate uigue kana nĩ kanyamũ komũ kana nĩ kanyamũ gatarĩ tũmaĩ twĩ thĩinĩ ũkaigua aca ti tũmaĩ gaka nĩ kanyamũ komũ nona kena tũmĩri ũkanjĩrĩria kuona pana gaka no gakorwo rĩngĩ ũyũ nĩ wĩimbo na wĩimbo tondũ nĩ ũratuĩka tarĩ karonda rĩ ai ti wĩimbo mwega nĩ ngwĩcirĩria tũgwĩka ngwĩka atĩa haha rĩ nĩ ngũthiĩ kuoya biopsy nĩ kanyama karĩa gathiaga gakoywo gagathiĩ gagatũmwo laboratory gũthiĩ gwĩka studies kana gũthoma cells ici nĩ irĩkũ na cells ici rĩ tondũ nĩ tũkĩaririe ũhoro iria wa cells ikoragwo nacio melanocyte nĩ twaririe ũhoro wa lymphocyte magathiĩ makona makona nĩ kawĩimbo ka mũthemba mũna rĩu acio mathiaga kũrora ũhoro ũcio rĩ nao mena ũtaramu nĩo megũka makwĩre ĩno kanyama karĩa tũnengerire kaĩ nĩ cancer ya mũthemba fulani no nona twanjĩrĩirie na karũgano twauma karũgano tuoka twa examine tuoka tweka atĩa tuoka twoya kanyama kawĩimbo gaka no gakorwo rĩngĩ ndarora gatirĩ haha atĩ ndingĩhota gũkahutia nĩ ngwĩciria haha rĩ tũkwenda kũhũra mbica nĩwona nĩ twĩire diagnosis ya mbere roka na kĩ na karũgano karũgano history ya yakĩrĩ yoka na kĩ kũ-examine ya gatatũ rĩ yoka na biopsy na rĩngĩ ya kana rĩ okorwo kena handũ tangĩhota kuoya biopsy rĩ nauga nĩ tũkũhũra mbica mbica icio nĩ mĩthemba mĩingĩ nĩ ũkũigua mũndũ uga reke tũhũre CT scan hihi reke twĩke MRI ĩyo nĩ diagnosis ũkũmĩki na njĩra ĩyo yakĩ yakana ũguo diagnosis rĩrĩa tũrarora maũndũ maya rĩ wanjagĩrĩria na karũgano ũka examine no ũhũre mbica no woe CT scan mbica icio ona nĩ tũthiaga tũkoya thakame blood cell nĩguo gacitwara kũrĩa ĩgathiĩ karorwo cells ici rĩ nĩ igarũrũkĩte kana no melanocyte iria cia kawaida icio nĩ gũkuonia ũguo icio nĩcio investigation iria twĩkaga cia gũtũteithia gũka na diagnosis kana kũmenya mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ koguo andũ a laboratory mangĩoya kanyamũ rũgũthe nĩ mekũhota classify mamenye ĩno nĩ cancer ya mũthemba mũna good arĩa mekũrĩa laboratory makoragwo mathomete wega mũno ũhoro wa cells ikoragwo icira behave ũguo ngĩruta thakame yaku ndĩmatwarĩre nĩ mekũhota kuga ĩno nĩ melanocyte ĩno tondũ nĩ harĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana wona nao marĩkia kuona nĩ abnormal nĩ megũtwarĩra oncology kanyama gaka tũtwaragĩra oncologist nake nĩ rĩo thomete mũno ũhoro wa cancer ciothe ũrĩa cells icio ikoragwo ikĩbehave nĩwe tũgũtwarĩra kanyama karĩkũ ndagĩtarĩ wa gũthĩnja egũthiĩ oye biopsy kana njuge ndagĩtarĩ wothe ekwamba kuga nĩ athiĩ arutwo thakame athiĩ laboratory arutwo thakame ndagĩtarĩ wa gũthĩnja athiĩ thieta oe kayo biopsy kanyama kau akoya atwarĩre ndagĩtarĩ wĩtagwo oncologist nĩguo athiĩ na kwaga study agũcokerie nĩguo nawe ũmenye ĩno nĩ cancer mũthemba mũna na tũkũmĩhe treatment ina ĩhĩ nĩ gũtinia ngũtinia ndagĩtarĩ wa gũthĩnja athiĩ athĩnje aca treatment nĩ ũratũma njoke treatment wa mbũi wona rĩkia gwĩka diagnosis cia kũrehere we wĩ ndagĩtarĩ nĩguo kuga ĩhĩ
mũrimũ ũyũ rĩ ĩno nĩ cancer na nĩ tũgũtinia na tũkũmĩrutĩra yothe ũrĩa tũramĩona na twarĩkia kũmĩruta ningĩ tũmũcokerie nĩguo athiĩ arore kana kũrĩa mĩthia-inĩ twarĩkia kũruta yothe twarĩkia ĩyo nĩ treatment ya mbere treatment ya kerĩ no tuone abana cancer ĩno harĩ erĩ ĩna kũrĩa thĩiniĩ ndĩngĩrutwo nĩkĩĩ tũgwĩka tũkũmĩhe ndawa iria ciĩtagwo chemotherapy ti niĩ ngũmahe ĩndĩ ngũmatũma cancer center kana kũrĩa Gĩjabi tũkoragwo na cancer center athiĩ anjĩrĩrie kũheo chemotherapy chemotherapy icio rĩ nĩ ndawa cia kũraga cells cia cancer na nĩ hakĩrĩ regime ũrĩa magĩtũmagĩra marĩkia ũguo wothe marĩkia macokie kwĩ oncologist yonekane kana cancer icio nĩ thiru ciakorwo ti thiru ĩtuĩke apana nĩ egwĩkwo radiotherapy nĩyo no treatment ĩngĩ tũthire tũrathiĩ tũgĩtonyaga nĩguo tondũ tũraria generally nĩ ekwenda gwĩkwo radiotherapy nĩ gũthiĩ gũcina na gũcina rĩ nĩ kũ-destroy na kũ-destroy nĩ gũthũkia nĩ kũnina ũranina kĩ cell ici itarĩ njega cia cancer nĩcio ũrathiĩ gũcina na wona warĩkia ũguo rĩ ũgacoka ũgoka tũkona kana kweli mũndũ ũcio nĩ mwega kana thĩna ũcio kana nĩ mũthiru kana ti mũthiru ũguo harĩ cancer ici ciothe twaria rĩ twarĩkia gwĩka diagnosis igũthiĩ kũrĩ treatment ĩmwe ya ici surgery chemotherapy radiotherapy ona no kũrĩ ingĩ cia kũhehia cryotherapy ũkona rĩngĩ nĩ gũcina ũracina cells tondũ ũngĩkĩra barabu hehu piũ rĩ tũmĩtware thĩ piũ rĩ nĩ kũraga cells ũguo nĩ kũrĩ treatment ũngĩhehia piũ cells cia mũthemba mũna cia cancer wĩna mũbango wa gũciũraga tondũ citingĩhota gũ-survive on those degrees itingĩhota gũ-survive harĩ that very low temperature ũguo rĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa cancer twamĩka diagnosis na njĩra icio ndauga tũcokaga tũgoka gwĩ treatment na tuoka treatment ya mĩrimũ ĩkũgwĩra gatagatĩ icio. Okay, thank you so much. Nĩ weka wega tondũ ndagĩtarĩ ndagĩka ya haha ũguo mathaa ma mohoro gũkinya ndĩmenyekanaga nĩ haraka so koguo tũtigũcoka he treatment nĩ weka wega no ta rĩu hita rĩngĩ no tũrore andũ arĩa makoragwo risk-inĩ ya kũrwara cancer cia maitho nĩ arĩkũ kana arĩa makoragwo wati-inĩ makĩria gũkĩra arĩa angĩ nĩ arĩkũ? Good. Nĩ wĩiguire mũrimũ twĩtaga tugire wa kerĩ tugire ũhoro wa lymphoma tugire ndĩrenda gũikara ndĩritho mũno tondũ ndĩrakũria ciĩria nĩ wĩ mwanafunzi kĩrĩa twaririe tũguo ũhoro wa lymphoma tugire cells ciĩtagwo lymphocytes iria cihotaga kũrora immunity ya mwĩrĩ na pancreas nĩ ĩhũthĩkaga thymus nĩ ĩhũthĩkaga oro ũndũ mũno na nginya gũtũteithia gũthondeka bone marrow wagĩcokia kĩũria gĩaku kĩrĩa ũkũnjũrĩtie atĩ tũngĩka atĩ nĩ mũndũ angĩkorwo rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna lymphocytes ciake nĩ nyitĩku rĩ mũndũ ũrĩa wĩ at risk no number one nĩ ũrĩa immunity yake ĩthĩ tondũ tugirĩria nĩ cia immunity nĩ ũrĩa wĩ thĩ nĩ irĩkũ icio nĩ andũ ta arĩkũ mũndũ wĩna mĩrimũ ta ĩrĩa chronic ta HIV mũndũ wĩna mĩrimũ ta diabetic tondũ immunity yake ĩthĩ mũndũ wothe tũratarate na immunity e kategori-inĩ ĩyo number two mũndũ akũra mĩaka yathiĩ mũno rĩ immunity yake no icokaga thĩ onake rĩ no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo very careful na igua hena kaũndũ agathiĩ akarorwo rĩrĩa twaririe ũhoro wa squamous cell twaririe ũhoro wa carcinomas na twaria nĩ ũhoro wa lining of the skin nĩ andũ acio andũ arĩa makoragwo me exposed mũno kwĩ radiation ona nĩ kũrĩ study ĩrathiĩ na mbere na ndiũĩ kana nĩ ĩkĩrĩkĩte ya kwenda kuonania arĩa makoragwo me exposed mũno kũrĩ welding kĩũtheri kĩu na nĩkĩo gĩtũmaga tũkera mũndũ wothe ũreka welding ũracinĩrĩra ũratũmĩra ũtheri ũyũ mũnene agekĩra
miwani ĩrĩa ya kwĩ protect nĩ ũndũ ũtheri ũcio rĩ no ũmũthũkie handũ rĩrĩa tũrathiĩ kũhũra mbica ũgatuĩka exposed now and then kwĩ radiation ta okorwo nĩ ta x-ray ici rĩ twĩraga mũndũ akorwo agĩkĩra protective wanathiĩ ũkona rĩrĩa warĩo atĩ nĩ ũkũhũrwo x-ray ũrĩa ũrakũhũra x-ray ekaga atĩa he kĩndũ ĩkĩraga kĩjaketi kĩritũ tondũ nĩ arahũra egũkũrĩkĩria we na niĩ ndonye na ũrĩa ũngĩ niĩ ndahũrwo rita rĩmwe x-ray na ndathiĩ nĩguo wĩra aratinda kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ũguo nĩ exposed no nginya e protect hena study irathiĩ na mbere ũguo rĩ andũ arĩa mangĩkorwo mathĩnĩte macio rĩ nĩ tũroraga mũndũ risk factors andũ a autoimmune diseases nĩ makoragwo marĩ risk-inĩ ĩyo tondũ ona immunity yao ĩrĩ thĩ ona tondũ nĩ twaririe ũhoro wa monocyte melanocyte na twario icio ciothe rĩ mũndũ wothe wĩ exposed ũkona no nginya akorwo arĩ at risk. Dr. Kibe tũgwĩka ũguo tondũ nona mbura nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩtananjia tondũ rĩu nĩ ĩratuonire ĩranjia thaa 1:00 twambe tũinũke tũkarore families rĩu hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgũgwĩta kuma kũrĩa Kijabi wĩre Dr. Chege Macharia kũhe rũtha no mũgeithie mũrata wakwa CEO wanyu nĩgetha woka tũkarora atĩrĩrĩ melanoma cancers thari cia maitho iria cirehetwo iria mũthemba wa lymphoma carcinomas and sarcomas oro mũthemba na mũthemba nĩgetha rĩu twahota gũcitua ũguo nĩgetha tũkahota kwĩra mwĩroreri ndariri cio no mũthĩ no tũrĩma kũmwĩra ndariri tondũ tũkũdiscussaga group of eye cancers ndũgĩthi wega nona hamwĩtarĩ no mwĩte onake ũkĩarie rĩrĩ nĩ tũrarie hingo ĩngĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa thyroid eye disease na nĩ ekaga decomposition nĩguo haha ritho rĩkorwo rĩ na room ũmũrie ekaga atĩa tondũ nĩ specialist wa head and neck surgeon. Wow, thank you Dr. Kibe ũthiĩ wega reke na ithuĩ tũthomere mohoro nĩgetha tũmenye ũrĩa gwatinda na tũgacokia ngatho mũno. Dr. Patrick Kibe nĩwe tuma nake kuma ya Kijabi Mission Hospital niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na ndinoga gũkũririkania atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ woi nĩ kĩrathimo wĩnaguo gacokeria Ngai ngatho tondũ ndakwĩrwo ũtarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ona arata mokaga manyihĩte tiga ũguo thaa ici WhatsApp yaku ihũrĩte manyiha kũnyiha koguo ujiangalie na uangalie afya yako mahali unaweza harĩa ũtangĩhota kũu kũngĩ ũgatigĩra Ngai na ũkĩmũhoya kũtherema na kũtonga ũkahoyaga kĩrathimo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ thayũ na gĩkeno. Bye bye, God bless you. Amen.